watu wa Nyeri. Niguo kana tiguo. Na sisi ndio hujiamulia. Sisi tuko na akili ya kujiamulia. Tuina akili kana tutile na akili. Tuina akili kana tutile na akili. Sisi tuliamua tukiungana wajumbe wote wa Nyeri, tukiongozwa na huyu Mukami na huyu Senator wa Matinga. Sisi hatutaachana, tutafuatana, tuthie tugire maendeleo manyu kuria mari. Tondu no nginya murutirwo wira andu a Nyeri. Niguo kana tiguo. Mimi sitaki kuongea sana sababu hii sio mkutano yangu. Hii ni mkutano ya Maitu. Lakini Maitu kuna rafiki yako. Kuna rafiki yako Maitu. Ameniambia uko na mkutano ya wamama. Niseme nisiseme? Nisiseme? Maitu Mukamini kule mulata waku. Uiguire wina mucemanio wa atumia. Ajera atumia acio matikainoke matare na tigiti. Ajera atumia acio matikainoke matare na tigiti. Na kindu gia kurugira ciana hwaini. Nisiseme? Si Mukami yako na marafiki wengi? Mtu kujitengenezea marafiki ni bandi vibaya. Mukami athie na mbere na guthondeka arata. Mukami nda tumuone mulata waku. Nimetumwa na rafiki yako. Ajera atumia ya matikainoke moko matheri. Ajera ngurehere kindu gia gutuga atumia aya. Nigetha mone kindu gia kurugira ciana hwaini. Sasa mimi Rahabu nimetumwa hapa na rafiki yako. Nimetumwa na rafiki wako Rais William Samoei Ruto. Nisiseme? Si William Ruto ni rafiki ya Mukami? Akaniambia hawa wamama wasiende nyumbani mkono tupu. Hawa wamama ni marafiki zake. Ado marashiriki 500. Ado marashiriki 600. Shilingi milioni 1. Milioni 1.5. Ado marashiriki milioni 1.7. Ado marashiriki milioni 2. Ajera atumia matikainoke oguo. Omahe kindu gia kuinuka. Rais amefanya mzuri ama hajafanya mzuri? Aendelee kukaa na Mukami. Aendelee kuunganisha Kenya pamoja na Mukami. Athie na mbere na kunyitanira na Mukami. Ainyu atumia ndi murie ri. Jambe yo ni mukamenyitirira. Iyo itagwo Ruto. Ni mukarugama nayo. Ile ndi anyitanira na Mukami. Athie na mbere na kunyitanira na Mukami. Athie na mbere na kunyitanira na gavana wa Iguru na Susan Kehika. Mataithia atumia othe a Kenya. William Ruto ni 2 term ama ni 2 term? William Ruto ni 2 term ama ni 2 term? Atumia ni mwahetukia ati tukurugama na muthuri ucio. Huyo anaitwa William Ruto. Tusimame na yeye. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nichukue fursa hii nikaribishe seneta wetu, Seneta Wahome wa Matinga. Atimia ni inyue mwaumera oguo gukenerera ngathano itu ino gwito Mukami ni undu wa hatani munene. Mwaumera na iki oguo. Atumia a Nyeri twina ageni haha. Twina gavana wa Kirinyaga wa Iguru, twina gavana wa Naikuru Susan Kehika. Twina ageni aige mokete gutucerera tondu ithuĩ nĩ andũ arĩa twatuire matua tũkũrũgama na thirikari. Atimia nĩ mongenagia mũno na mongenagia tondu inyuĩ atimia nĩ mũĩ atĩ ng'ombe ĩrakamwo ti kũhũrwo nĩ gũthatheo. Ithe mũtiũĩ ũguo? Atimia inyuĩ nĩ mongenagia mũno tondu nĩ mũĩ ikairia kũmeria ti rĩa gũtua. Inyuĩ nĩ mũĩ wega Karinda gatiĩyumbũraga. Inyuĩ nĩ mũĩ wega atĩ ĩkamagwo ĩrĩa ĩrĩ ũmũthĩ tuoka kũrehe Maitu wa kaunti na tuoka kũmwĩra heko Maitu tondu nĩ aingĩ manathurwo magathie makaukinya hau na hau ukinyite turauga nĩ Ngai ũgũkinye
atimia todo mothe ndikwenda kwaria muno todo timocemanio wakwa ni igongona ria maitu ngumuthaitha ndimwire u makombe manyu mangikagĩa na mbĩa ati makombe manyu mangikagĩa na kĩ ati makombe manyu mangikagĩa na kĩ wa matinga na maitũ na wa mũmbi manyitane moke mamwĩre mena nyau ĩngĩrĩa mbĩa mũtikanorie rangi wa nyau ati mũtikanorie kĩ tondu thĩna witũ nĩ mbĩ na mbĩa citũ nĩwe na mbĩa citũ nĩwe nĩtwanyitana ũguo na tũracoka tũrahĩtũkia ithuĩ tũrĩ haha ithuothe rĩngĩ yurage kĩaga tũtigathura kĩama tũrĩthuraga mũndũ tũtigathura kĩama tũrĩthuraga mũndũ nĩguo tũraugire atĩ tũrĩthuraga mũndũ na ti kĩama maitũ wa kaunti ngũcokerie ngatho tondu nĩ ũtũheithĩtie ta atongoria a Nyĩrĩ ta aikari a Nyĩrĩ gĩtĩo Afrika ng'ima rĩu tũrathiĩ kũrĩa twathiĩ tũkerwo watu wa Nyeri muko sawa o harĩa twathiĩ mũkerwo watu wa Nyeri muko sawa wa Mũmbi handũ-inĩ handũ wa Nyĩrĩ ta seneta wa Nyĩrĩ wacoka Nairobi wĩra President William Samoei Ruto ithuĩ tũtiriganagĩrwo ta Ngĩrĩ na nĩ tũrĩhaga wega na tũtikariganĩrwo nĩ atumia aya matikainũke magũrũ kana mũkariganĩrwo nĩ mũkariganĩrwo wa Mũmbi acoka Nairobi rĩ ere President William Ruto turauga 2 term tumwĩre arauga 2 term haya thutha 2 term haha kando 2 term haha mbere 2 term hapa kando 2 term sisi kwa gavana wa Igoro tunaishi namna hiyo na tunasema tu atumia ndemoria kĩũria ei mwĩiraga nĩkĩ tarorai ngatha icire haha mũrenda kũnjĩra mũngĩtua itua hatũtingĩruta president atimia matingĩhota wanaweza wazezi wanaweza niĩ ndigũkĩria hau na tondũ nani no ndagĩũka maitũ ona ni tondũ no ndoka harĩ kamũrigo kau president akũnengera nĩ nguongerera ciringi 300,000 mũtikaiyũke magũrũ asante sana Mungu awabariki na Mungu awapende sana leo ndĩrenda kũmwĩtĩra seneta witũ nĩ mũĩ mũtumia ũyũ wĩtagwo Veronica nĩwe warĩ secretary general wa kĩama kĩa UDA kĩama kĩu nĩkĩo kĩaingĩririe thirikari ona rĩu nĩtũrenda kũdimandi tũcokerio Veronica atuĩke SG wa kĩama Veronica kuja usalimie wa mama wetu wa Nyeri orera Veronica roho mwenzako high five mwambie na tuinue mkono tena tuere Mukami tuere maito wito wa county Honorable Mukami congratulations Honorable Mukami tumefurahi sana na tunakupenda sana ndio sababu tumetoka east, west, north and south kufika hapa Nyeri. Neguo tugende twendete maito wa Nyeri Mukami. Na netorauga maito wa Nyeri Mukami 2027 akogererwo 2 akogererwo 3 kumbe Mukami kumbe hata wewe ni 3 times. Maito wa kaunti ya Nyeri Honorable Mukami akaheo 3 Mukami naomba uthie uhuruke wambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho nikio tokire na Governor Susan Kihika kutoka Nakuru, Governor Anne Waiguru kutoka Kirinyaga, Irene Mrembo kutoka Bahati,
na ona boa mombi nä ndona gå kå nä wendetwo må no nä ndona wä mwende na my colleague and friends å yå å njätaga rå cio rwa må ranga Seneta Wamatinga. Tunashukuru sana na all the MCAs ambao wamefika. Sisi leo hatuna mambo mengi, maundu maitu ni manini, tukire gucokia ngatho ni tondu tiga Ngai ari mwena witu thunengi aturianiirie na igituhobaniria no ni undu wa Ngai umuthi ni twoka kuina rwimbo rwa kigoco twina Honorable Mukami ni gukenerera giti kiria araheirwo. Number 1, Honorable Mukami niwe the best women rep in the whole country. Na namba 2 uratwika wega muno Mukami turigwitaga Madam President. Tamwite Madam President. Madam President wa Afrika yothe. Afrika yothe. Mukami niwe president wa atumia pan Afrika yothe. Maborori 50 na maigana. Andu a Nyeri no tugitikire kurunda Mukami. Itonginya tumunyitirire. Na mukimenya Mukami ri ethagira President William Ruto kura. Kwoguo Mukami ni watu ni wake 2 term. Na andu aitureke mwire kuria Murang'a County kuria nyumite ithuĩ tũnyitanĩte hamwe na atongoria othe andũ a Maya Bai mutige andũ a Maya Bai mutige o hanini andũ a Maya Bai mutige kuria Murang'a County ithuĩ tũnyitanĩte na atongoria othe turauga nĩ 2 term. Andũ a Nyeri nĩ mũrauga 2 term. Tanyonia 2 term andũ a Nyeri. Na reke ndĩmwĩre kwĩ handũ tũngĩiywo mayo tũngĩrwo atĩ twambĩrĩrie kuga tũgetha thirikari tũtiganĩrie thirikari